wa mũndũrũme kana wa mũthuri kana wa baba thĩinĩ wa kĩhiko na mũno makĩria thĩinĩ wa society na kaingĩ hihi mũthuri nĩthiaga ũguo akariganĩra no ũmũthĩ boy child nĩ tũgũbacĩrĩire nĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩrathani nĩ tagwo Nonsizi wa Ng'ethe reke twambe tũnengerie kĩhumo mwaro atũtirithie. Oh yes, gatho cia mwanya thengi muno makiri Nonsizi nĩ tondũ guo korwo gĩtũterevana ũgĩtũtirithia mwena ũcio na niĩ ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkiunanĩra njongwa na atongoria arĩa twĩna mũthenya ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania harĩa twerekeire twambe tũrore harĩa tumĩte na harĩa twerekeire na tũgũteithĩka na njĩra hana atĩa. Siasa nĩ nyitĩte thing'a thaa ici ona ũngĩtinda ũkiuga nĩ matige mararemeire nginya mũtongoria wa bũrũri ugĩte kambĩini cia mbeca igũkando rĩu rĩ ireka guothe nĩ tondũ rĩu nĩ mwaka ũrĩa wa hiti tugaga ũtahoya naguo rigi na gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo agĩthiĩ kĩharo nĩgetha akorwo rĩngĩ agĩkĩmatha ũnyiti mbaru ta ũrĩa ngoro yake ĩkĩrirĩirie na tũgĩthiĩ na mbere reke ngũmenyithie ndĩna mbeca 150 na nĩngũkorwo ngĩkũnengereria na ũguo ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number ũkorwo ũgĩkĩra namba ya 570 31 account name wandĩke kiugo pata ũcoke ũtũme ciringi 100 nĩngũkũnengereria 150 thimũ-inĩ yaku paybill number 31 account name wandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 ngũnengererie 150 tũgĩcokereria na mbeca icio no ũkorwo ũgĩcihũthĩra ta gũthiĩ kũrĩa kwa Jinlad ũthiĩ kũrĩa kwa Jinlad magũkorwo makĩnengereria mũgũnda na thogora mwega mũno makĩria nĩ tondũ Jinlad Housing Development Company Limited mena ofa ya broti cia kũrĩa Kirima-Mbogo thogora nĩ 280 no agũra broti igĩrĩ cash marakwendia thogora wa 500 ũguo magakwehereria ciringi 60 o ũrĩa broti ici ciendagĩka 20 kuma Thika Town ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe no ũgũre na installment ũikie ciringi 100 na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 makoragwo manyitanĩte na Equity Bank nĩguo gũkorwo makĩhũthĩria mũrigo wa kũgũra na nĩgetha ũrĩhe ũkahora ũtarĩ na stress tondũ horo makĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku broti marĩrie kwĩtũkĩra 0742 819000 0742 819000 kana ũthiĩ wa wabici-inĩ ciao kũrĩa Gĩthũrai gia 44 harĩ igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable kĩanĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti njoga mũno makĩria rĩrĩa tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte tũhutie ciĩgiĩ atumia na ũtongoria tũhutie ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa andũ ta aikia ya kura macio nĩ mamwe mangĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia na hihi we wĩna kura nĩ wĩyandĩkithĩtie wetereire kĩ wĩna kĩbandĩ nĩ tondũ igua ibandĩ ta mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ itirĩ irarogotwo na nĩ wakĩyandĩkithirie okay tũgũkorwo twĩna mwecimiwa Wanjikũ wa Kithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ matiganĩte megemainie na ũteti ũyũ nĩ mwaka ũrĩa ndakwĩra na tũgũkorwo twĩna mwecimiwa Prisia Nyokabi nake mwecimiwa na tũrĩtu akwenda tũroreko nĩ agũtwĩra tondũ tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nawe mwena ũcio ũngĩ ũkĩrĩ ndũgĩtwarĩria Facebook nĩ Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nini nĩ 218 Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo kabere mũnyiti ũgeni mũno makĩria na tondũ mũrigani ũrĩ tha nyambe ngũnengereria moro nĩgetha ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩra Gatũndũ kwerwo atĩa Maina horo waku nĩ mwega mũno ũmũthĩ ndũkĩrĩta mũnyaka mũno mũthĩ ũmũthĩ nĩ mũndũ mũrathime ndĩ na ũru ndĩ mwega na nyambe ngeithie erori a show ĩno na mũno Kameme ũkũjuga nĩ mũciĩ na mũno makĩria andũ a Gatũndũ North arĩa maheire wĩra na nĩ ndĩrutanagĩria mũno nĩgetha ndigĩrĩre atĩ matinerira gũkorwo nĩ maheire kura koguo harĩa hothe marĩ ndĩramerete nĩ maramenya twĩ gũkũ koguo nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria na ũguo waugo rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me haha no moragia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ tũmaga tũmuonaga makĩria rĩrĩa kĩthurano kĩa ĩgĩakuhĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ wĩra rĩu ithe to nginya tũkĩanjie kwĩharĩria nĩgetha tũrie wĩra rĩngĩ
koguo nĩ megũtuonaga matikanoge. Thank you. Ntogo tukiri nginya wĩra ũyũ ũrakĩrutaga nĩ ũrĩkũ? Exactly. Nĩgetha nake ũrĩa ũtakĩũĩ akĩũmenye. Na ndĩkĩrĩ okuo no nĩ tũgũkĩaria icio. Yeah, sure. Thank you. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Asante sana. Ni mwĩrũria nĩgetha ũtwĩre Nyeri nĩ wĩrĩga? Nyeri kia uthia na ciari makĩrĩ oku. Kĩrĩa tũgeithie roreri harĩa hothe marĩ na mũno kũrĩa gwitũ Nyeri. Nĩ nyumbĩte Othaya na kũrĩa Othaya. Andũ othe tũmageithie na arĩa othe marathikĩrĩria. Kameme nĩ gathiaga kũraihu no hota gũkora amwe marathikĩrĩria matirĩ Kenya. So othe tũmageithie tũkĩmere nĩ mũthenya mwega. Nĩ Ladies Day. Thank you. Karibuni sana. Tukiambĩrĩria wĩra kũrĩa Bugano ũraruta mũndũ maikarĩte atĩa? Wĩra nĩ tũraruta biũ tondu ni gucia ndaheo wira ndakorire constituency hana ta miaka 30 ndimenya mbeca ciathire ku niguo makoretwo makiuria tondu kuhana miaka 30 ta tukoretwo tiriaga mbeca cia thirikari na gatundu interestingly tukoretwo twi thutha muno na ndora mwe gatundu no thiri moe ona bengi tutiri na my mentor here gwitwo president egukwira ati ungiona kundu gutari na bengi ni kuhe kaundu karauga tondu bengi irumagirira mbeca no ndi turathi tucenjetie uhoro ucio kandi ta kundu kuharu ndiko na kuone kuharu no ndi turabatara kuruta wira muingi muno na andu agatundu ni mamenyire makimenya ni wira wao uri ungirutwo no urutirwo ni mutumia na nikio maheire wira na ni turakiuruta wira wa mabarabara uhoro wa mashukuru maitu marari mouru muno no ungenda kumenya itura kandi rirakura thie urore broti cia ihana atia na urore mashukuru mahana atia riu ku gwitu ni kurari giconoko no ni ndakena ni tondu ni tuhotete riu gukiria mathukuru maitu tukamahe riri nigetha ona ciana iria irathoma igakorwo ciena kindu twitaga self esteem kana kwiyitikia na ni marakena koguo ndita mutumia na ndi mutongoria hetwo wira ni ndiraigua wega ni rigenete ni wira uria ndutite na ni ndirakihoya ati nigukuthie na niguongererwo contract nigetha hote kuruta koguo wira wa mabarabara turia he barabara nyingi muno ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na nyingi ciacio ni ciambiriirie no gwete tutorial njui tukina kahinda kanini no gwete twi bara ino ya kuma flyover guko gereire gwitu nginya kuria Mangu Gakoe Kabata I mean igathinya Thika na bara ndare twarite kiuria kuria bunge na I'm very happy to the president ni intervenire na akiheana mbeca koguo contractor are on the site twina farege tuhetwo njega muno kuma haha Ndarugu haha ni kona haha Mangu hai hamahiga ukaikamira gwitu haria Mangu Fareo ni almost 55 I mean 75% complete na ina rami njega thaka ni thaka turi na farege irathie na mbere kuma Gatukuyu Kairi Matara iyo nayo we are almost now about 65%. Riu ningi twena uhoro ngi munene wa Mau Road na ni ukite kahitukira gwitu na riu tukakena tondu na ithwe no tuingiriirio bara kuu ndiagite o kilomita o kindu 60 sigirete kiu theinie itegutaragia ciikite atia ithiro amenya bara iroka kuma Kiambu kanyithania Murang'a Nyeri ndeto cia muka ndimwe ni njiragwo nyona kuria ngirumo Facebook gerwo kada twikire spokesperson wa president ndaguhete brief no tugaga mundu wega nero ni ekite atia na haria hatari hega kero haha tikite atia koguo iwira ni turaona na kwa ntwari na atongoria mena fatana anduri gucia tungire mbere yes na kuingiriro hau mweshimiwa auma na nigetha nguria kiuria ndirerirwo muthenya wa ira ndirari na governor Kirinyaga na araugire thirikari ni irutite wira no mekurumirira uria muingi uroiga ndiamuria ati a Kenya marenda wira kana marenda muhuhukanio na arakinjiraga maronania matiramaka muno ni wira uria murute ketuge atiriri andu ni mendete wira ona gwitu oguo mweshimiwa arauga ona gwitu wira ni urakenia andu tariu ona bara eno ya Keno Marua dual carriageway ni gutiga yathondeka gitaru kiu kia Mount Kenya na njira nene muno na ni wona turahoya president ndakamitigire Marua
ningĩ oe marũa Isiolo nigetha hutie nginya na nyuki na ku bũrũri ũthiĩ ũkĩaramaga so wĩra ũcio nĩ wĩra mwega na ti wĩra atĩ ũngĩkĩigno bara ĩno ya Mau nĩ kilometers nyingĩ mũno iria igũthondekwo nĩ Mau road na iria twĩtaga sparrows icio arauga cikũingĩra ona gwitũ noguo na kũu Teto na kũrĩa Njeng'u na kũrĩa Kieni na mwena wa Murang'a ugakora andũ nĩ makenete na rĩu icio cia Mau kwĩna nginya bara ingĩ iragĩakwo haya kwĩna reli nayo no reli no nĩtũrendereherwo carriages iria igũgĩkorwo cirĩ modern wĩra ũcio nĩ wĩra mwega na ndigwĩciria no uge atĩ wĩra ũcio ndũgathiĩ na mbere rĩu mũndũ ũrĩa tũgathura nĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio tondũ rĩu bara ĩno arauga 65% complete 75% complete 85% complete ndũngĩenda gũke ningĩ mũtongoria ũkũrenga hau wĩra ũcio ũragĩthiĩ na mbere na wĩra rĩu to ũcio menye twarĩkia bara tucokaga tukorania nĩkĩ kĩragera bara-inĩ ici ciha thoko kahua ciha connection itu na thoko ya Mombasa kuzuko ĩyo niyo exit itu ona bara icio turaka no nginya turimenya ũrĩa cikũhutania na reli nigetha cigagĩkorwo cigĩthiĩ Mombasa so tutigethura mũndũ utagũthiĩ na mbere na wĩra ũcio na tutigethura mũndũ ningĩ umenye kĩndũ kĩngĩ kĩragiria Central ihote kũruta wĩra ũrĩa tũngĩenda nĩ mbeca gĩtarũ kana kĩgĩna gĩkĩ gĩa kana gĩtarũrũ kĩrĩa tuthiaga kũgayana kũrĩa bunge mwena witũ nĩ mũhatĩrĩrie mũno na nĩ ũkugĩte wega tutirĩ na bunge ya kũigana koguo rĩu wathiĩ kũrĩa ũgakora ona korwo population nĩ ithuĩ aingĩ bunge nĩ ithuĩ minority koguo maũndũ maitũ matihotaga gũcirĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na hau hena kĩũria kĩnene mũno tondũ ta rĩu ũrĩmi witũ ũgima wa mwĩrĩ maĩ maũndũ macio mothe ningĩ mena magavana ona gavana rĩu tũcio wa Kĩrĩnyaga ta rĩu gavana wa Kĩrĩnyaga haro ĩyo erĩga kũhũrwo nĩ ma MCA yarĩ ya 600 million ona andũ a Wajir mokaga makaigua kũmũthekerera witũ na tutingĩrwa 11 billion turakĩrwa kĩ no rĩu ithuĩ ha ciringi ithano rĩ tũrwa tuninanaga no nginya tuthure mũndũ kũrora maũndũ macio na mathondeke na ti wega kũignore wĩra nĩma nĩ gũkĩrĩ ũteti ũyũ wa hoi kina mama hai rĩu ndũngĩkĩria kina mama hai ũgũthiĩ kũrĩa bara ũgũthiĩ kũrĩa thoko na njĩrĩga gũcera Nyĩrĩ na nĩ ndonire ĩyo no njĩkire wĩra Nyĩrĩ nĩ mũrũmbũĩtio mũno nĩ mũnene nĩ tondũ ndakorire nginya anake anduthi marekĩra mandanga barabara na ti gwĩkĩra kĩgathĩ kana kĩnda thiĩte gũcerera kairĩtu gegwĩtwo wau wa Ngũgĩ na hau Nyĩrĩ na Kieni na kuo andũ kũrĩa andũ matũraga manegenaga angĩona wĩra ma nĩ mũrute wĩra nĩ mũrute na in fact Kieni no ũrĩa kĩrĩ kĩnene nĩ Kieni nĩ 52% ya Nyĩrĩ so mwena ũyũ wa Kieni West bara icio nĩ njega mũno na kũndũ kũrĩ irio Endarasha na kũu Bellevue na thukuru rĩu kũndũ gũtigarĩte rĩ na kuo nĩ na gũkũ East gũkũ Mbĩrĩrĩ Kabaru na kũu no kũrĩ irio no bara ĩyo yambĩrĩrio na ithuĩ harĩ list ĩyo ĩraumire ya bara iria igũthondekwo na ĩyo yambĩrĩrio na Kĩmahũrĩ ĩrĩho na nĩ twendaga maĩ ona gũkũ Karimeno na ndake na mwecimu arĩ ha na gwitũ Nyĩrĩ nĩ kũrĩ Karimeno ona Karimeno ĩgĩũka tweciragia nĩ Karimeno itu gĩcoka gũkora nĩ twateng'erire nĩ gũkwenda ndamu icio nacio igĩakwo no nĩ mawĩra nĩ mũrute thoko ĩyo ya Chaka nĩ thoko thaka mũno ĩ thoko cold market ya kũiga irio nĩ mawĩra nĩ mũrute kũu Kieni rĩ andũ ona kanini augaga andũ marĩkinyaga ndoro mũgũnda na ndĩrarĩ kuo by the way Mheshimiwa Nyokabi the other Sunday nĩndathiĩte gũcera kũu kwa Mheshimiwa kanini na tũgĩthiĩ twarĩ Tetu tondũ kwarĩ na mũbira mũnene mũno wa marafiki ona gũtuĩka marafiki nĩ yakanyangirwo nĩ Laikipia Stars All Stars na nĩ mũnene nĩ aheanire bathi nĩ yagĩthiaga tũgĩtwara bunge nĩgetha maiki atĩ no ngwenda gũcoka kidogo tu okorwo Mheshimiwa nĩ arĩkia nĩ agweta ũhoro wa bata mũno wa sharing of resources na nyambe njokerie Mheshimiwa Commissioner Nyokabi ngatho tondũ she has been in the forefront ũhoro-inĩ wa BBI very passionate na andũ a Nyĩrĩ mamenye mena gold group nĩ marona gold yo ũyũ ngũcia tũngĩrwo Kiambu no tũmuoe oke atwaragĩrĩrie kũrĩa gwitũ chuki atĩrĩrĩ niĩ reke ngwĩre ndĩraika maina niĩ ndirahitha niĩ ndigeraga ngĩrĩrĩba ũguo niĩ nĩ ndĩrauga mũndũ ũrĩa tũrahĩgĩti of course nĩ maũndũ mau tũrauga mũthii wa na mbere ũndũ wa kerĩ Tony ndanagia na discussion na munene na ngona na gathoma meciria make ati arari na wendi munene muno uhoro wa BBI ugiuka uteithie thini wa gitaru gitu tondu ungirora kuma tene o miaka orore kuma hindi ya Isaac Hassan kina
etagwate ligale riria kwagayagwo mihaka he handu twaiyirwo maitho tukiywo maitho na ungirora twathie kuria bunge uria mbeca igayagwo kuringana na uria andu mahana na no korwo ni icigo cia bunge korwo ni horo wa CDF undu urari wa bata muno. I feel very sad ate hihi tutihotire gukorwo tukinyite kuhe andu horo wega nigetha ona tukire marabitie kuyukia BBI is unfortunate tondu ni itwaria igoti ni tugutia tondu tigukiuga rira aturo no ni mahitia no ni ndirauga mundu ni utara supportaga BBI na mundu utaratwira uhoro wa maundu macio meri mabata muno uhoro wa representation no uhoro wa sharing of resources ni kura yakwa ni ndikamwe na ni ndegwa yakwa ni imwe no ndiagite andu manyumite ki na ni ndegwa ni marathikiriria tondu tuhana uo mheshimiwa wakiti arauga ati we have wingi wa andu but we are marginalized tuhanite ta igwe tu marginalized na wingi witu tondu tutirahota kuona mbeca uria ciagiriire koguo ni direct ya bata na ni from where I sit ni gukorwo igishape muno uhoro wa siasa cia 2022 na hihi no tugukorwo tukinegereria utongoria wa bururi uyu koguo maundu mune ma bata na ni tuguikara tukeragia andu horo ni njugaga njuri mwe maturumaga muno kuria mitandao no ndimeraga tukumahe horo ginya thia igande tutiratigithia tondu ucio niguo uma na ndu wega riu magire na kahinda ga kumenya atiriri andu aria mararia ma ni ariku atongoria waria ama na aria amaheni ni ariku. Yes aya na turiro hau thini wa direct yo mheshimiwa Nyokabi ni twambe tumreke horo wigie wandikithia wa kura andu ne thaici ne marerwo meyumirie na njira nene na utiko gwitoga utina inegeneru inene ria andu mwiraumiragia andu mararigwo niki mweterie mutirakiaria muno no ringiri uhoro igi maundu maya ma kwiyandikithia ta kura kuri andu makoretwo makiuria atiriri magatuteithia nakio na ni kuigwa nginya mundu akiuria atiri ya ndigagithura tondu ngagiteithika na njira hana aca mundu ndakwenda ugi uko tondu menye ungiaga guthurana tugie na atongoria oru we utanathurana niwe wathura acio oru twakorwo twinao tungienda kugia na atongoria ega no nginya tuthii tuthurane riu no nginya mundu akiandikithie andu othe makinyitie miaka 18 mundu athii akioe kibande giake na agicokia akioe kura na nima uteti ni udeterminaga nginya uria economy irathie maundu maya makoragwo matwaranite ni parallel ndugiuga ati ni ndenda economy na ndenda uteti aca tondu riu maundu maya ni matwaranite riu nona kugwa kwaga mbeca county itu ta riu Nyeri tukoragwo na 5.4 bilioni ta ithatu igathie hari recurrent expenditure mishahara na kinaki riu igatigara bilioni 2 cia kuruta wira ungikiraga guthie guthurana tukione uria tukuongerera mbeca ici riu ona ndunateithia Nyeri na nduneteithia ugucoka otigwo guku kiuga gutire thibitari gutire thukuru ta riu uhoro wa CDF ta riu thukuru citu ni ikwenda ku upgrade na ndirakena muno go muheshimu wekite thukuru cia kuria kwa Gatundu North niguo thukuru citu ciagakitwo hindi ya mkoloni na hindi ya mufia na aria magiukite ali missionaries ni tukwenda thukuru cio igithondekwo ikaundu keru na riu tondu ithu tutie na ciana nyingi thukuru citu tubie gucirio hora tugucitwa colleges thukuru citu ciuthire in other ways maundu riu maria magiukite meru industrialization riu maundu macio mendaga mbeca waga kuthurana umenye maundu macio ndugakorwo namo ikoragwo iri nipa nikupe na nikiona uteti wa national turarega kuwika igirira kirio ratuhe metha-ini tiga gutwira tuigire gikabu haria hapana tutiraingira gikabu atia abotwire nduigirire indo tuigue kana package iyo watu ni njega tondu na aya twina thirikari ni ri ona matiaingirire tu ona mambire kuria iha 50% itu riu na ithuire iha 50% itu tutana kinyitana kana tutana githie na mbere no riu maundu macio mothe makahoteka tondu we wina kura yaku na ni wiharirie gukaumira ni wiharirie guthura MCA waku umenye riu MCA ona ni agukuhiriirie makiria uthure mubunge waku uthure senator waku uthure governor waku uthure women rep no gagithura president ni hakoragwo hari fata muno na ni wegethura no gitu kiwatho tugitaga voluntary kuri mabururi makoragwo mandikite no nginya gwitu riu guku Kenya no nginya hewa ID that is compulsory no voters card iyo ni mwiyenderi na ni hakwendwo githomo kiwa andu makorwo nakio ungiaga kuoya tucoke tunyitwo ni thina riu we utathuranire ni watu matunyitwo ni thina koguo yuthia itu
ni mathie moe kura na matigetigire tondu kuria gwitu rimwe andu matari na presidential candidate ni magaga kumira na njira nene guku Kenya andu aria maumagira muno tari hindi yo kumira ni tondu twakiri na presidential candidate hindi ya president Moi Kibaki tugakiumira tondu na president ego na rita riri ona turamenya kana ni twina president ka tutiriri reke tumire reke twambe tuwe matharaita na tukabire koro hau mweshimio wiga na ni tukugwetete na ngwicio na mweshimio ni akorio akigweta uhoro wigie kuratuika andu mangioya kura wega no tuko tugikinya kuma milioni 10 na andu aria othe magukora makiandikithio kwa 2 milioni 20 kindu wasothirie na mbeo kona mugikuyo na tutakwenda na ithu aingi tungiyumire guto kura kuma 10 cingiyumire nicio nyingi no gakinya ko ne kuria bunge twina kindu 30% representation ithu no ithu ingi ni turathurana wingi no hari ari andu aya maraturugamira no kuma 30% oko ne besha otogwa igwa kugitwo na andu mekirwo bathi magatwarwo na guku Finland magathome guku muratwira ngiri ona igiri riu gugekwa atia ni tondu BBI ni weo tutirakimenya supreme ure maundu mawika ni gutwira hari tukinyite no riu BBI no aino ni rahani uri yake hanire tukuhota atia guthondeka mahitia maya nigetha ona ni ndathurana ari no kone kindu maroiga tondu aiko nguthurana ithio tuhe milioni 800 angi maheo bilioni cia becari then gutakire na equality uhoro wa haria turathie gwiciria ona kiore kwi gwenda one mutaramu one digaria muno uhoro wa BBI haha no njugi atirire kuma we isi njugi atirire wa mbere maundu mau ndega mafata muno tondu taru ngirora Kiambu na nida na korwo de nominated MCA I can tell you for sure Kiambu taru population as we speak registered voters as it was nikiendo 1.2 nitore hoka ati nitukuhota guthie kuruga nginya maybe milioni igiri uguo isn't it tungiraro oingi wa andu twina andu aingi muno thini wa Kiambu no twakinya ni uhoro wa ugai wa besha Kiambu kora iraheo bilioni 9-10 no ririkane ati Kiambu utikaraga ati atu agikuyu it has cosmopolitan county kogwo ni county hana Nairobi tondu ino etugana ni bedroom ya Nairobi ugira mo ni kuriha nyumba Nairobi uguka andu ingi maikiraga Kiambu uguo ni kuga nginya mathibitari maitu maria turagwo thie thibitari ta ya Kiambu thie thika mathibitari macio tima mugikuyu kana andu a Mount Kenya ni mandu aki andu a Kenya kwa uri aturari horo wa share resources is very important na rona ndikio ndia kwira atiriri ni hinya muno ni ndie mheshimiwa nyoka fiu arauga ate ni ndirahitha ni mundu rahuraga BBI ni tworanetwo tutire hamwe au tutire hamwe tondu riu we urenda kura citu no heka undu ngwicio uramenya ndurenda tutaithike tondu taru Kiambu turongagirirwo ite 6 cia bunge andu itu matianyitire wega ate tiga kurora tu ati ni mishara andu acio maraka kuheo no rora ati ndi tuongererwo na besha cia CDF ati constituency taru ni constituency turahetwo I think about 140 million icio riu ni besha cigana cioka every year ugicirio horo wa formula area tuugaga ya 35% okay na uririkane aria marahura maraugaga ihi ati gutire kindu kigiritie no riu ri katutangiamba twandike maundu katiba-ini no ya uyu guko Nairobi I mean Kenya ni ithiaga guika kararu igakarario haha turaugaga atiriri ke twikorwo twishua uhoro ucio ni twekira mandiko maya ku thini wa katiba-ini nigetha tukorwo we are secure na we are safe na tutirauga ati twiyende ni bururi wothe kana ni Garissa kana ni Lamu kana ni kuria kungi andu othe maiganane nigetha kura yaku hindi ire uramikia ukamenya ni manera kurutira wira tondu nira kuhe besha uria ciagirire no riu thina uria wiho ni atiriri kura tu tukona cio no twathie gikabo-ini ri utire tutiranegerwo ithio turaheo turia turatahirwo turia tuki tunini na nokio and I want to tell you na ndi njiguaga uru muno hindi ria mundu etua ni muthomu muno aga ni professional ndenda horo wa siasa politics is a way of life tondu riria wari horo wa farafara ukithie wira ona wina thutio very smart oguo we smart na ngari njega muno farafara ne thondeke wega fara yo ri ya thondekwo ona gukorwo andu itu mena indu maundu ni maritu muno kahinda gaka ne akunyihiria murigo wa gukorwo githie garage ciana citu cia thoma rucio ritu ni rwagira mbeca icio cioka nyingi ni cioka guteithia kwoguo uhoro wa resources ni direct tutangieherera tukiaria uhoro wa siasa
na no nginya tuthie na mbere tukimiroraga na njuri andu aitu mahingure maitho please ni turaua na ni ndirenda kuga ati tutire na candidate muheshimiwa no itete muno siasa kwiragwo a day in politics is a long time no kona ni no ngiri ogwo kana muheshimiwa nyokabi ethukia no ni presidential material no ethukia ogwo nake tugende tukumurugamia ndio ka twi hamwe kogwo gicoka horo-ini wa wandikithia wa kura njeri andu aitu atiriri please rekei twandikithie kura na tondu ni kurari guoya ati Gatundu North tutikwandikithia kura tondu kwina petition no itukoretwo na petition demere petition ya tukoretwo nayo tia it's not itagwo petition ya githurano ni eligibility tondu ndacokeirio igoti-ini ati ndiari eligible guthurwo tondu ndari nominated MCA kogwo hari utiganu na horo cio ni ndirafuatite na it was cleared as we speak on Monday the turambiririe voter registration thini wa Gatundu North na twina andu ako register in every sub-location na ni tugukorwo tugithiururuka tukihe andu horo yes thank you makiria tukomba gutithiuro hanini anige mwashimwa tuko tugicokereria no horo cio ati no ithue mitu ne ithio turaruta nigetha ngimerugwo no ru ninge gwatuika ni kuihura mukanjira nyambe njikae na haria thuthania hana ta ndimutungu ndingiria muno maundu macio tugukorwo tukiaririria nigetha tukorwo tugikimenya tugukorwo tukimathondeka na njira hana atia na tukorwo tugikimenya nginya haria maundu ma BBI tuigure gwathiurwo Supreme Court ndikimenyete ni gukorwo gitutarithia haria maundu maikarite na ndaigua no tukorwo twina nginya presidential candidate tukorwo tukiaria maundu macio tugicokereria nyambe ngorwo gikumenyithia iguru rigie Span Institute of Technology marakwira no ugarurire mwana muturire wake na njira kumwandikithia thini wa college ino ikumuhe kothi gukorwo agikuria nayo mwandikithie thini wa Span Institute of Technology college ya Kiriu na iri kure county ya Murang'a town-ini ya Keno mwana arathomithio kuhituka tu no ne aheo nginya skills iri gukorwo ikimuteithia kwirugamia muturire-ini mena kothi ta business engineering accounting fashion and design na kothi cia moko mari na itiganite ta ya gucinira electrical mechanical o ndomwe na kothi ya utumi wa nguo arutani othe ni qualified na nimekihituketio rungu rwa igeranio cia NEC na intake hari kothi ciothe no iragithie na mbere mena hostel ciana kena iretu uguo gwa gukoma ti thina na ni maratirithia wewe muciari na njira huthu nigetha ukorwo kihota gukorwo kiriha fithi ndino gukoretwo kwina morito ma covid ndukaiga mwana mucie tondu ndakigeire ati anga KCP ndagitirwo university aca mwandikithie guku ena D- no akorwo agika kothi cia moko ena D+ no akorwo akiambiriria haria certificate ena C- no akorwo agika nginya kindu gitagwo diploma kothi ici ni cia mundu oro wothe wiririte gukorwo akirugamia muturire-ini na kuria Keno ni town ya Keno town ni county ya Murang'a na mariganitie na mukao wa Golden Palm no mahurire thimu kwitukira 0708 734 848 0708 734 848 kana www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Itikira kwaraniria nao na nigetha ukorwo giteithika namba cio cia thimu ringi ni 0708 734 848 0708 734 848 kana macerere kuria town ya Murang'a aya ni Span Institute of Technology magikuhe githomo gia gutura na gia guteithia mwana waku muturire-ini na Farmhold Ventures Limited mena broti njega muno makiria mugunda mairigeire na ni project iretwo Masinga Meadows Phase 2 kilomita imwe kuma Frafra ya Rami broti ici ni cia 50 by 100 na thogora ni ngiri igana rimwe wikia deposit ya ngiri 50 ici ingire kwa hinda ria mieri 6 mena discount kuri andu marariha cash na aria maragura marige kudi kwina rugiri ni njirigire kwina mai na kwina thitima Frafra ni thondeke wega gutire kindu gia gwitigira guthi kona brotici noro muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambire thaa 2 cia rucini na ni marakuhe nginya raji thio wabici ciao cie kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahurire thimu kuhitukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited
guiding you to own kiaranirie nao na nigetha ukorwo kigwatira broti njega muno makiria oroho ngirigana rĩa 50 gicokereria ni gukorwo nginengereria muhotani witu wa keri na ihenya thimu-ini yaku M-Pesa paybill number haria wikire 570 3131 570 3131 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 wihotanire ngirigana rĩa 50 paybill number 570 3131 account ni mwandike kiugo pata tume ciringi 100 ni ukwihotanira ngirigana rĩa 50 tugicokereria na tuthie na mbere na ndereti tukiaranirie ni kwendana no tigo gitua cira turacokereria Kameme TV.